good. Horo waku. Oh yes. Aniguo. Kuma Itiganai. Yes. Ndia kinenehire ni. Riu niguo ndirona mwerekera ni mweru. Yes. Ona gutuika nigukirite nginya mutongoria wako ni guka kugeithia. Oh yes. Na njira wakinya ugeithia kairitu kau. Ni ndageithika. Mutongoria wako etagwo Rigathi wa Gachagua. Niguo. His Excellency. Yes yes. Na ona jini kihara. Na andu othe na Nakuru na Rift Valley. Yes. Ni manjire njuke ngugeithie. Niguo. Na haria mari mageithike muno. Mwena ucio gutari atia. Mwena ucio kure no one time. My goodness. Mundu no nginya thii uyu. Well. No nginya thii tondu ari. Ndungigatha andu na githuri. Niguo tugukenjeria hau. Na uthukie bururi. Yes. Na uyura twamwendete. Niguo. Tani hakwa. Yes. Twina His Excellency mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua. Ni mundu twendete muno na tukimwikira campaign ari nene muno. Tukihuthira nginya indo citu. Na we ni wikagerikira ndageririe 2020. Wana tuhetha rugano. Yes. Riu mundu ucio akinya haria gutiri tungikorwo twi bathi imwe. Fiu my sister. Ucio ukeningi we ni we ndereba. Twakinya twi rugendo-ini unjukithirie rugendo-ini. Ona eno gugũcukithia. Apo mageithie nigetha riu turike hau. Yes yes. Ndageithia mwirori wothe wa Kameme TV. Yes. Na gukimera karibu thiini wa tabarĩra ĩno kibindi gitu korwo nakio. Na harĩa tũnjĩtagwo William Wachira nĩ niĩ coordinator wa kũrĩa Nakuru na Rift Valley region na kĩama kĩa DCP. Na ngacokeria mugathe His Excellency Rigathi wa Gachagua nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka gakũhota kũmũtungatĩra na gutungatira kiama na gutungatira Wanjiku. Oh yes. Nigetha tuhote kumera uria wiho na tuhote gukorwo tugithondeka thirikari iria gukorwo igithikiria mu Kenya. Na nikio ithu turauga na tugutura tugite na mibango iria twina ta kiama ithu tugutura tuthikiririe wa Kenya. No nginya tuhuthire gutu tondu ngia kuhuthira gutu ona maitho maku matingihota kuona wega. Na riu turari horo wa maundu very key matamataga kwetha ni kiama kiriku tondu because nie kuma hari ari gitikira njikariire indi ta Wanjiku abotige na kia mumemerekia itana twika mumemerekia ngoragwo ndi mundu ndi Mukenya. You're a citizen. I'm a citizen. Ona tigati ngadi wa kirima. I am a citizen first before I even belong to whichever region. Tondu ngiuma haha ri thie thabari Kakamega nduike ni ndarwarira Kakamega matikumjuria kana wena nzizi wangethe kuma Nyeri nijegwo ni kuhea motungata niguo nijegwo ni gutungatwo ni borithi ciaku ko ni ndina thina niguo nijegwo ni kurigitwo ikiona thina nijegwo ni kuingira ofisi ya wetagwo ate ici Huduma Center jeki uria gwika regardless hari andi na ni haki yaku na ni kihoto giakwa niguo koguo ri maundu maya ri and it doesn't matter ni thirikari iriku ikuo ni mutongoria niki kirakorwo giki the service delivery where is the problem todo is it a system problem kana is a todo diwosia ni government of the day problem uria hathia ni atiriri ukuigwo kindu gitwo leadership ni utongoria yes no utongoria wagirwo ni gutongoria andu wina kindu gitagwo vision na wina mutaratara na wi mundu transparent na mundu wina utai na ungumania kana utehithiire maundu maria mangi ugitwo mutongoria to Kenya kiria tuga ni tukona tuga sorry nuka makendera koretwo na kahoma koru muno ni pole mundu gwitwo ugirwo thiini wa katiba itu ya chapter 1 article 1 2 and 3 nikoro ikiuga ati the sovereign power kana mahinya mothe motongoria makoragwo me ma mundu uria mundu ucio nomo that citizen ucio mu Kenya ucio na ni katiba agikorwo andu itu ni makorwo makimenya uriko tuhete hinya wakahota guthuthuria maundu maya mothe na tukorwo tukiruta umwe witu nigetha tuke mutongoria wa gutuonagira haria kabere but from where we sit the katiba looks like it's powerless uria guthia ni atiriri kairitu gaitu uria guthia ni undu umwe process ino tondu undu wothe ugiko ni process haria process ino yanjagiria oria yanjire ikwanjia na thina irikagirirwo na thina to giko kiugaga atiriri ingithua ndongoria itikinyagira nyeki ungirora mathina maria twinamo cucu no wakayaga guka no wakayaga mami ni marakaya riu ni turakaya na kiuria kiria twagirwo kwiyuria atiriri tugweterera nginya ciana citu nacio igakaya uguo turakaya
na tutirenda guikara tuge ati he maundu hatire maundu ma improve ita ni kuri maundu maingi muno macenjetie tukinyukitie makinya match na ningi tungiki compare na mabũrũri mangĩ especially magĩtarũ kĩa Africa but at the same time no twĩke wega makiria process ino ngũkwĩraga nĩ atĩrĩrĩ nĩ aratwakinya gũthurana taruta president ũyũ twathurire nĩ atũhire ciranĩro nyingĩ mũno na agĩikara thĩ na agĩtũbangira na nĩkĩo tũrauga no nginya athiĩ tondũ maũndũ marĩa ekĩte thutha ũcio nĩ tuonire handũ ekire atĩa atũhĩngĩcire gũthiaga ũũ Wanjikũ harĩa thĩ arĩa mathiĩ harĩa mbere mendaga kũmũthĩnia nĩgetha akorwo na thĩna hĩndĩ ciothe ũngĩrora nginya siasa citũ cia Kenya ũrĩa tũciĩkĩte rĩu nginya nĩcitigĩte gũtuĩka cia ũkabira ũrĩa taugaga ĩhĩ kabira ĩno are you getting anga mũndũ witũ mwahutio nĩwe wahutio nĩ tumĩte hau rĩu na nĩkĩo ndĩracokeria ngatho wa Gachagua tondũ nĩ tumĩte handũ harĩkũ nĩ arageria mũno gũtũruta thĩinĩ wa irima rĩu kana nĩ the fact that by the time twarũrũnganaga hĩndĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo etagwo atĩa last year no kwari na Gen Z. Yes I feel like andũ enyewe nĩo maikarĩte thĩ makaiga atĩrĩrĩ tribe politics ndiratũteithia. That's true. Yes. Yeah. Because for me mundu ria menyaga mundu ti ndina gukufiriri are you a unifying figure? Neho ndirakwira atiriri ungirora ni gukura siasa cia tribe ni twehereire. Ta kiama gitu ithu tutire no horo wa tribe. Tabe uthi no ithu tuikarite kaiga it's not helping us. No ona ningire ona ndio Gen Z. Ona Gen Z ni meguturega. Reke tuge ni by association. Ru ungirora ni gukwiraga urore ru cia cia tribe ni twehereire. Na cia kugaga ati anga nie ndi mugiko kandi munjeru kandi iki he kaundu karathi na mbere kandu marathi manyitanite yes haya riu undu uri utigarire ni atiriri undu ucio wathi to ni ukuona undu ucio ni uthite uthirite andu ni kunyihio maranyihio mihuko magathinio nigetha wike atia uthine wathina mundu uria gugutongoria wika atia egutongoria uria kwenda tondu mundu muhutu guti mundu atangita maitu guti mundu atangita nyina nona na nikio urona nginya utongoria twina guthi kwiciu wa munene wa bururi twaheire nikio ekiti ugu nigetha andu meke atia mamuinamirire. So when we talk about leadership ni mundu maingi muno makorwo magiconcern horo wa utongoria na ni wagĩrĩirwo ni gukorwo wi mundu mugi na ugakorwo wi mundu urathikiriria na mundu transparent na mundu tendete no anyita na nikio wonaga hindi ciothe tugika nginya tugika siasa kana tugithi gwetha atongoria ukoraga ni kuri mundu huthagira goons nigetha asike andu wanyita ni kuri mundu huthagira mbeca nigetha agure giti kiriku wona ingira haria mundu ucio kuga atia ni tinyu mohire giti ndekire atia ni ndakigurire no wanyita riu no ucio nugo thina tukoretwo naguo muno na tugacoka tugacagura atongoria eedi ati mundu ucio akimake decision ona ndenda kumenya ati he mutumia urararira he mwana rigatwo cukuru he muthuri ukomete thibitari ugeka maundu matari itoikana na he gap ingi jokete kuona ungiaga gukorwo wi mundu wa kwirwo no gathikiriria uria kurerwo. That is where we have the problem. Tokira mundu thiku ici Kenya ni kimenyi na gutiri mundu wendaga gwika atia wendaga kwirwo. So mathina maya urona motongoria maumanaga na gukorwo ati tutiri na mundu credible tungikira handu haria na rĩrĩa tureka siasa ni tukoragwo na hopes nyingi ati mundu uyu gutiri na mundu credible kana andu aria maroneka aria mangitutongoria ri they are not matikoragwo na reke njuge kakara iria teti makoragwo nacio tondu you see na ni njui we ni uyu maundu maya ni kuri na mundu hotaga gwika governance niguo akaneo budget agathorima budget yo budget ika distributwo na maundu makaigana no ucio ndukamuona king'ang'a-ini akianirira akiuga hey ng'ania inuke you know so na njiguaga taguo ni gukona balance thini wa everywhere kana ni thirikari kana ni CEOs na niguo reigaga ati riu na governors magiuka ri give us a trajectory yo ria waneka kana ni cooperation wana run kana ni uni atia waneka ndimenyaga ona tutekwegemea kiama giothe yes uria guthiaga mundu acagurwo tondu muca that's why godia terere is it a government of the day problem kana ni system in that urakora
ona kuri uguthie tondu taingire ona mutongoria ingira ri tari ungingira wita governor ri nogo futaga andu aria makoraga ku tondu icio tiko ndiko ni thirikari yesu ni kore kore thirikari koguo we governor ni woka wi mweru no wakora ki wakora andu acio wakora system uri wakora andu koguo Nigio njuri athiriri is it a government problem kana ni thina we system ni na mindset citu tandu kindu kia mbere kindu ogwa kiega muno gitagwo mindset na niho ngwiraga andu gwikiro ithatu uri andu moyaga maundu kunye muno twitaga illusion ukoragwo ni undu yani we urona undu ucio gutiri utangikurema ni tore tuga turi anini ukauga atiri hi ni nguma cukuru ngurite ngari ukarigagwo atiri mundu uthia na muithikiri kateciragia twi hamwe riria wauma uguo ugakora maundu ni meka ati ni manjia gucenjia tiguo kuri uria kuonete ni kuri uria wi haha uria kuhana no uria kuhana ground wanyita riu nikio tugathi kindu gigitwitaga crisis ni haria maundu manjia gwika atia reality anjagia gwika atia ukuhit nona ungiremwo ni kumanage how that is where you mess tondu either ni kugogwaga kana ni gukira ugathie ungirora thiini wa utongoria tukoragwo naguo andu ingi ni mokaga na illusion nyingi muno na makanjia kuga tondu ni ukuhurwerwo kau kamundu kaumite handu fulani yani ni kukuona maundu maingi muno na hiyo na wageria gwika maundu ria kwagirire ri you get so much frustration ona rimwe niwe uragia atiriri is it worth it wanyita is it worth it quote and quote gukwira andu aya to ni ririkanaga ona rimwe riria ndethaga giti wanjagia kurora umite family iriku wina mbeca kana nduri haya ni kuri ningi tucaguranaga ati tondu mundu ni umui kana ni umwendete na muno Kenya nzira tukoragwo tugithi gucagurana tuthia kuingata tuthia kuherithia ona riri wo mwenda no kuherithia uyu tuthia kuherithia ndeke ndwike honest weri ni tuikarite nawe matuko mai yes niwe maundu maria njikite na nigo ndi mundu transparent na mundu agutirikana maundu uria magiriire ti ati muke kuna maundu nona gatiba uria hana ruta njira atiri ndi mutongori wa DCP heto wira ni Rigathi ahete andu wira aria maramia no marute wi na nikio twihana nikio ke magitu ikinyite andu hariku riu nikio turamwira atiri ona uyu wi hoi no ithu twekirire twina witikio ni agatuteithia na twekaga undu twina ngoro imwe no twakinya haria gabere akianjia maundu make na to tuyo tukita kwaririria nikio turauga atiriri mundu uyu one time no nginya nigetha turehe utongoria uria wagiriire uria waguthikiriria Wanjiku na kumuhe service iria ciagiriire you know what at this point na dirarega na tugo njuge tukianjiriria ri every Kenyan nego no kuheo motungata make kana no wigiteini kana no utari giteini kana ona governor kurugama I don't care am I getting my service no tajira atiriri tatha ici thibitari ni thukie ciothe oh yes haya githomo ni kigithite ku destroy uri is a problem maundu maria key economy ithi tu hamwe kiuri ku kunjuge kana system kana governance ni njui thina ni mutongoria uria wi hau rora mundu ta ria mundu etagwo atia Mutahi ari ministry ya health yathiete wega muno rora mundu ta Matiang'i riria ari ministry ya githomo yathire wega muno Uhuru Kenyatta riria arari kuo ona gwikorwo tutingiuga ati of course uti mundu agagira 100% no ni agerete ku maintain kira twaceteirwo ni mundu gwitwo Moi wa Kibaki mutigaire no anyita riu mundu ungirora gitumi giake maundu ma mothe ni hahami what we call corruption na niho tukaga ngaigatiri na ndakwira tukianjiriria haria nigetha wike undu na njira iria ina na kuhingia maundu regardless of maundu maria gukorana namo no nginya ukorwo wendete undu ucio no nginya ukorwo na nigio njugaga atiri na ndanaigua ona ngaiga ringi bururi uyu witu wa Kenya we andu mauthuire you know what I mean we don't tutiri ado deep down in their hearts they have Kenya at heart na gweciria tuonaga ona ithu ta Kenya tuonaga turaihaniria muno tuna disconnect yet we don't own na tukenda bururi witu kira tuko twikite ona ti kwaga kwenda bururi witu niki tondu tani ni nyerete bururi uyu muno ndatirege na nginya hindi ndaugaga atiriri nie ndakinye meka 35 ndingiuma na njate guthi guthoma tondu we ni nyerete guthomera guku tondu ni bururi wakwa na ndi utungate no gakona kiroto kinene muno no umenye he maundu makoma gitu frustrate one
nä gå korwo na kä ndå twätaga ungumania hau å rauga andå kwĩyenda mũgakorwo nä kå rä andå magayanaga bå rå ri å maikarä te kä and tell me why if we already know that tũraga gå kinyå makinya nä kä haya kä rä gä tå maga tå tigakinyå kie makinya wä må hå tu ndå ngä hota gå thiä ugacoka ningĩ nĩ tũkũona kĩndũ gĩtagwo illiteracy. The level of illiteracy Kenya nĩ nyingĩ mũno. But I was seeing that gĩcunjĩ kĩnene, and I needed to confirm that data itanameheanaga haha, gĩcunjĩ kĩnene kĩa Kenya rĩ nĩ maramenya at least we're not badly off. Nĩ maramenya when I talk about illiteracy nĩ ũgũkora onokorwo nĩ twageretie to Mwai wa Kĩbakĩ nĩ ageretie gũkĩria gĩthomo the level of illiteracy ĩrĩ igũrũ thĩinĩ wa Kenya. Na ũngĩenda kũmenya ũguo tauma uthi tauni na hakera uthikiriria ukoraga andu ni mura discuss maundu mamwe ni ta thi na iguru. Is it literacy or it's the mindset? The mindset na the exposure. I guess so. Tondu mundu ure kure matha-ini interior ndio kana wanyita rĩngĩ ndahotire gũthoma na rĩngĩ ndareuma area ĩyo na ningĩ hega system gathondekirwo atĩ ũtarĩ na mbeca ndũngĩona gĩtĩ. But also at the same time, as much as githomo nĩ gĩplayaga part nene mũno makĩria na tũkanyitanĩra, he maũndũ mangĩ nĩ logic tondũ ta rĩu mũmathai ũcio kana mũthomi kana ndarĩ mũthomu angĩohanda nĩgetha athiĩ akagĩe mwana rĩ nĩoĩ nĩguo nĩ gũkorwo na motungata mega. Thĩna ũkagĩra ha nĩ tũramenya ũguo na mũndũ ũcio nĩ aramenya nĩguo gũthoma ũrĩa kwagĩrĩire ndagĩrĩirwo nĩ gũthomera kĩrathi kĩa ndoro nĩ wanyita he maũndũ mangĩ ona kuringana na niĩ na experience ĩrĩa ndĩ na skills cia ũteti na ũtongoria responsibility ĩgũagĩra mũndũ ũrĩa wĩ harĩa mbere. Ta rĩu to mũthĩ ũyũ ũngĩkorwo ũmũthĩ nacio nĩ wandĩkĩtwo nĩ kameme na ũgatigĩrwo ũranage we mwenyewe nĩ ũkũmĩgũithia kana nĩ ũgwĩka atĩa ũkũmĩambatĩria. Nĩ kũrĩ mawatho nĩ tuge twĩna katiba itũ nĩ twaheo responsibility ithuĩ ta Kenya tũcagũre atongoria tũreka arĩa tũrenda twacoka ningĩ tũkaheo chapter 6 of the constitution nĩ ko yugĩte mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo agĩka atĩa agĩtongoria mũndũ wĩna accountability nĩ mũndũ wĩna waragania nĩ mũndũ ũtarĩ na gacigo. No rĩu twacoka ningĩ tũcoke kũrĩ arĩa macagũranaga the process ya kũ get those leaders nĩyo niĩ nyonaga ĩna gatithio ĩna thĩna tondũ mũndũ nĩ egũka na nĩ mũramenya biũ mũndũ ũyũ kwanja Kenya wĩkĩte ũru wĩkĩte ũru ta kĩũndũ nĩguo tuĩkaga hero. Nona rora ta Nairobi ĩno nĩ no ngwĩre atĩrĩrĩ nona gĩthomo ona tondũ tũiraga gĩthomo na tũkarehe thĩna wa gĩthomo niĩ no nyende bũrũri ũyũ ũmanĩnjwo na ũranwo nĩ professionals 100%. Na nĩ kuma level ya member county of assembly nĩronire maũndũ mathironire Kericho ndathiaga nginya rungu rwa mĩthũgũ ngaithia kuga ndĩ mũtongoria no from na ũrĩa expect mũndũ ũcio nĩ ekũingĩra mbunge ya county amũtetere athondeke policy no anyita tondũ he kĩndũ Kenyans matarĩ mamenya accountability na responsibility nĩ kĩndũ kĩega mũno tondũ mũndũ ũcio agĩkorwo nginya kwĩ express we mwenyewe ndangĩhota no mũkĩmũcagũra mwamũcagũra tondũ nĩ mũmwendete mũrata wanyu nĩ gaitũ gaka nĩ gaitũ nĩ gacingũmana mwacoka mũkauga ũũ nĩ mwega gũkĩra ũũ na hĩndĩ ĩyo tũkĩmathura that is the problem ĩrĩa tũkoragwo nayo na nĩkĩo ndĩrakũra process nĩyo ĩtuĩkaga atĩa ĩtũlimitaga. Nĩ njũĩ he andũ mangĩenda gũtongoria bũrũri ũyũ na twĩna atongoria by the way ti atĩ nĩ mwambĩrĩire tondũ nĩ ũnjũĩ ati ũnengerwo kĩgĩtĩ kĩa gavana tuone ũrĩa gwĩka ati I hear you twĩna atongoria ega na the same ũkĩona from ũrĩa mararia policies iria matwaraga mbunge we agree there are some that are good but nĩ nyonaga ta he angĩ mũndũ ũngĩenda kwĩyumĩria but arora the level of ũrĩa kũhana akauga ai ndĩ tayari. Ta rĩu for example ũguo ũrauga nĩma nĩ ũkuona Professor Olive Mugenda heri twathi tũkamũrehe rũgama gĩtĩ kĩa gavana gũkũ Kiambu ageka mathabu ũcio nĩ gabogo ũcio nĩ waititũ ũgakũra so whatever you are saying nĩ gũkorwo kũrĩma to kwĩ mũndũ ũtendaga gũtuĩka associated. Then another thing ũngĩrora nĩ tũhanĩta twa criminalize ũhoro wa gũthurana kana ũhoro wa representation nona angĩkorwo ndũra support
ono kenda you are my enemy no kendaga na ogo ndita president ngakoima mahinya ogo nita barabara tayo ndigũkũhe ogo nita thibitarĩ tacio ndigũkũhe nigetha ngũherithie so this ndika tumitaga atia gũkorwo wĩ loyo he mũndũ gũkĩra gũkorwo wĩ loyo he Wanjikũ ũrĩa wagũthurire kũrĩa thĩ Gĩtombe tũikirie no rinda naigua politics rewards loyalty anyway Tũraria ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Mũkenya wa kawaida ekũhea motungata make regardless nĩ thirikari ĩrĩkũ ĩkuo no wĩho because magoti maitũ nĩ kĩhoto by the way nĩ kĩhoto gĩakwa kũgerera bara njega nĩ kĩhoto gĩakwa gũkorwo ngĩthiĩ thibitarĩ njega koguo anyway Gĩtombe tũikirie tũthiĩ na mbere na ndereti ndũkae kũnyegenyũra mũtambo TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV. Tukĩrunga ũrĩa mawatho, mĩtaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi, ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti ni check, kobokobo ni check. Hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Bataru wa Mwagĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Kana nĩ mwana waciarwo mũthĩ ena mathaa, kana nĩ mũtumia ũthiĩ twarĩte mĩaka, kana mũthuri twarĩte mĩaka, nĩ kũrĩa ararĩa pension yake arorete gwĩtindĩka ũguo agĩthiĩte each and every person. Maũndũ ma mahutagia Kenya wothe, maũndũ ma service delivery, motungata marĩa ũraheo na ũtongorio kũrĩa ũratongorio, good governance, atĩ waingĩra handũ nĩ ũgũkorwo tangĩkĩrora kwagĩrĩire. Na nĩ njugaga maũndũ marĩa basics mangĩrorwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ora tũtingĩnegena, gĩthomo
kindu gigwitwo ũgima wa mwĩrĩ na gukorwo na conducive environment ati ndaimagara ni nguinuka na magana maya makwa America na ni igana ndainuka kana ni magana matatũ even the minimum kwa this minimum wage AK by the way tondu na ndatingigeria kwaria horo wayo the minimum bia iria nguinuka nacio iria ara survive nacio ni ukuhota gwika urie na tumaundu twaku ni ukuhota kurora family yaku that is it by the way Akenya ona matiendaga maundu maingi bururi uyu we ona juga ari mutongu no we are a very rich country uri bia iria gukuri exactly but now at what expense no turariha mathiri niguo na maria giothe list yari tera ini bangite o no moka mageka atiriri tariu eka undu kamwe nyonaga kana nyonete kana ringi gakona experience yake tutithuranaga ni undu wa credibility kana ni undu uria mundu agika agitwikira tutiyetera mena credibility in the future turoraga hau niki ni uradigira ndirikana last election to ndarugamite kuria girigiri tugika githurano ugathio ukahoya kura wega na ukarira mu Kenya wega biu no mundu akwira atire nie ona ndienda kuigura gatwikira nengera ciakwa turikana we wathongana kuria wathie bunge we thi ukaruta mawira maku na kundige guku ngihacura hacuraga ukona he kindu gitagwo information nona the knowledge tugimita atia na Gikuyu ni kuri umenyo na wisdom is ugi umenyo knowledge yes mundu cio he umenyo atari naguo tondu mindset yake uria yathondekirwo ni ukeheo mbeca akuhe kura we uthonge mukonana tukonana githurano kiu kingi na twacemania nawe gakuhe ciaca email kana matano tugeka atia tukarikania niguo kundu gwikwo kindu gitagwo civic education na we are even late tondu civic education niguo ni gukorwo thaici yanjiriirie aria meho matagigitikira ona tigo uguo nigetha ri yes it's by design ure ndakohige na mindset yake ni erirwo atiri ati tugicemania nawe nino kanyamu riko neaga and I usually say confidently ona system cia githomo igithukio ona andu makiaga gwakirwo irathi it's by design yes nigetha mundu cio turi yes na nikuririkana ngakura we nigurie ndakuria mathina maria ndanaona thi nginya ngietha githomo no anyita yes ruta njira atiriri kurudia ri mundu turithia ngarora aria ringi twangenganaga nao mucii ara twathomaga nao primary secondary uguo karora ukona ai mundu cio ari uku ari ugicagi nitiganika ugi karia Ngai andeithire ngihota gucomoka ungirioha hau so maundu ma mothe urona magikwo makorwo by design nigetha riri mundu uria ndakanohige nigetha amenye yes because information is power ungienda guthinia bururi kana mundu muime kindu gitagwo umenyo ucoke umenye mundu ucio ni ahuta ucoke umenye mundu ucio ni agaki ni aga mbeca mundu ucio ari gwitaga ndadi hindi ciothe na muonana nake hakiri ciake ciatiri nengera kironegera tutigane and the larger majority are me bururi wa Kenya that's how we have been and let me tell you designed to be na gwatire mwene wihori taru kihuhukanio giki giothe gikoretwo kiho kia andu ona kururugana ona haki ciao and all that gikoretwo ki majority ni guku online no anyita no ukariganirwo ati he gicunje kinene muno kia Akenya ona ndiure he mundu ikaraga miaka ona wiki igire kana ithatũ ataraingira internet uguo kugaga the regions yeah even uria maikaraga mikarire yao acio matikoragwo guku matiramenya uria kurathi matiramenya hashtag reject finance bill irahanaga atia nikio iga civic education but now who is in charge of civic education the government wanyita no ona thirikari yetu ino tambo ona tondora kijira my sister rora thirikari tire twaheo civic education no matter which government anakorwo no rutukeri ino ni atuika was tondu kindu kimwe na hani ho ndakwira ati ndi kuri mutongori wingiraga handu akaji gutetera Wanjiku na ni roraga mugathe Rigathi wa Gachagua haria matiganire nau na Ruto tondu uyu president ndekwenda guquestionwo maundu maria areka atia areka tondu wira wake hakiri ciake cimwirite no mbeca no yatiriri oguo ndirakwira Wanjiku acetetwo atiriri we nigetha uthure ni mbeca taru ahitite mbeca egwita bururi tugika election ya 2027 azi haya already ne bangite arakimenya ni mbeca akiri mbeca nginya ki ukaheo uguo niguo bangite no uguo niguo ona ngirwa nginya kuria gwitu na Ikuru ona kuria ndiratongoria
ona ko gavana ucio raugire we nĩ mbeca reka atia ekuhuthira ekurekeria gaka nĩ mbeca ekuhuthira because of why we wacagũrwo harĩa ta mũtongoria wa bũrũri kana we wacagũrwo harĩa we mũmbunge kana we senator kana we kĩ mũndũ ũrĩa wĩ harĩa mbere number 1 arenda mũtuĩke royo nĩgetha ke maũndũ make mũtekũmũ question nĩgetha agenda ciake iria nacio cia ubinafsi ciĩke atia cingĩre na nĩkĩo wonire Ruto aingatire ũũ Rigathĩ wa Gachagua nĩkĩ tondũ nĩanjia gũ question harĩa tondũ mũndũ nĩanjia kũrũgama na Wanjikũ ũke number 2 Wanjikũ ũcio ĩ tarũ ũngĩrora andũ aingĩ nĩ mũgahe Rigathĩ anga nĩararia mũno anga nĩaratuhũka hau areka kindu gitagwo civic education nigetha we umenye atĩ we Wanjikũ he mbeca cia bũrũri irĩagwo na thirikari yathanagwo no nĩguo mabangĩte na reke ngure we need somebody tũngĩona arũme atatũ take na atumia mahote kũingĩra gũthomithia andũ ikinya public-inĩ na tũkorwo na structure tondũ na ithuĩ discipline tugĩte nĩ tũkwanjia kũelimisha andũ we are going to do what is called participation democracy ya gũthomithia andũ tarũ nĩ thiaga harĩa ndathiĩ ona andũ arĩa ngwaria nao ona mangĩkũra nginya na ikuru nĩ ndĩmeraga rasilimali iria nacio na ikuru nĩ ngũmera kĩrĩa gĩ bũrũri nĩ ngũmera ũrĩa gũthiaga andũ acio ũkona nĩ mahingũka maitho na makona kweri he kaũndũ gekagwo ũguo kĩndũ kĩrĩa tũngĩka nĩ atĩrĩrĩ thirikari yaga gũtũthomithia let's take our own take it upon ourselves arĩa moĩ na arĩa monete hau gabere makanjia gũthomithia andũ through social media through kindu gitagwo o tureka nigetha Wanjikũ akamenya kihoto giake. It takes a lot of resources. Yes. No anyita na nikio most of the time tare ure ne joy hakinya ni civic education icio ni cekeri koragwo ciuko rugurwa thiti IBC koragwo in charge of that. Ego ni uko independent. No matingireka. Independent. You know, na magwa ndiko gyo kigina kiao tondu another thing is wika uthomithia it takes a lot ni mathaa ni andu mataukitwo ni maundu maya no coke umenye atiri itanariganirwo o mundu ucio uramwita umuthomithie akwira no nginya umurihe nigetha okeke atia na ndararitie na uru tondu wari probably na nikiuga we need to be creative about it tondu taru no to the isuga ta Sundays riria mundu automatically agitwite ni guthie ki ni kanitha tondu wakenje ta mandiri ni magically ni nguka na ndirarega tokoro ni thiaga wira nigetha ni hand to mouth ndaga uthi kuhura nguo icio wakwa gutikurio no nyita so onore no nginya twiciria atiriri andu aria turathomithia ri matari atia tondu ndungithomithia mundu kwamukira ndungithomithia mundu muhutu ndungithomithia mundu murwaru ndungithomithia mundu waru gwatirire fithia ciana ciakwa ri ekumaku. You get what I mean? Fine, you understand I need to know this. But in terms of priority, deha. Ogure tugirikania ni atiriri. Tobe turikanire kwina thina. There is. Na thina munene muno. Na strategy ri ikoretwo ikihuthika, ticio ikihuthika tha ici. Icio itingihuthika to. Iturite kuo na itire cia cenjia. Tukuraga ta turi aguruki. Now we are mad people doing the same over and over again na turanda different. So undu wa gatatu kire tungirania ni atiriri. Now ni tuona ni thina tondu ni ugu niguo nginya fundithagia andu na ni njiraga andu hindi ciothe don't complain about a problem. Where is the solution? There is a problem, yes. Uria twiki atia nona tondu twatira tukira na atiri taru ngihurira thimu wanje kunjira ya ngangari ni yaturika maguru anga ni eka atia yes ni hena thina tugwika atia ni kuo ni kuruku tukuya tugure kungi kana tutume. Yes. So we as the Kenyans ni twambe twagiria atiri kwina thina andu aria maramenya uhoro wa maundu maya tucoke ningi tuyurie ati ni methodi iriku tugutumira nigetha tuhote gwika atia kwerimisha andu aitu teo uga ni njega muno kungikorwo na andu maji kujiunga na ningi umenya ona no koda resource to ni ukuona ogone ta yes that's what I'm saying it needs a lot of resources na ningi wira wa kwirutira reke nguire tiga ni mikakati ta ko imiega taru andu magicemania ogone ta kanitha uguo wauga andu magacemania group ine magathomithio ni ndonaga tene twika ithurano andu nimoka mageka atia mugathomithio ni mwiragwo uria mugutiki uria mugwika na maruta macio na undu ucio nginya cucu mukuru ni aunyitaga tondu ni gwaga ni ndiraiguire nderwo mundu ekiraga andu makoragwo mena impact muno it's mostly women tondu atumi ithue ni thue na tiete igarume mutiri afata but every time kugithuka handu kana ni health system kana ni education system mutumia afiraga impact double
na ririkana atumia in this country the ones we vote when you wathi ithe warugamite mwendete muno iwe asa ti kwenda tondu we maundu magira matwagagirira nwanyita koguo also remember on atumia regarding on ogeka regions most of the time maybe they are self employed uthie wira ni tohota ku mobilize it's our nature. You see even when you do psychology, women always group together. They always group together. Na nikyo taruo nawe ogienda guthie korwo wethaga ki women group ona guko kia bunyo na gakiro he mundu huragirwo tiriri tandika cia maciatumia. But you know women muko mu organized muno tondu group ni muko na makuru na ni kumota kunyitana. Arume no me yuru. Uwo na sasa jicio mureciria ri please consider including women. Ona tha ici ngika gedia kia consider including women. Ugoraga cia mwire cia atumia. Wathi ukamahe uhoro wega no reke ngui uri experience ndi nayo no uri anyonete ginya tha ici ungibundithia mundu anyite kaundu kau nigatambaga tondu ni kumanira ndacirwo no kumira ndaingirire uteti-ini no utongoria-ini no nginya ni njika kindu gitagwo civic education ngwenda gukunia atiriri like I'm saying we are not badly off ningi tutige okay kwina thina I agree no reke ngwire ningi no nini reke ngwire undu umwe wagirwo ni kumenya we have a big number they know manoni makona ignorance. Yes, yeah, you're very right. And probably ti thina mwingi tukoragwo naguo ni uramenya giki ino ni thimu no urenda kumitua niki ni mukebe there are many people Kenyans kiria gituriaga ona ti illiteracy iyo to nginya umenye guthoma nigetha wike atia nekio gwire nigetha umenye ati urafata you know na ni ukoraga andu ingi atongu muno na mundu nginya ndangihota kwandika ritwa ria oh yes no nyita mindset mundu ucio urakwira mundu ari apply the strategies it's yes no nyita mundu ucio kirigi no ka exposure atari no ni kuramenya ni uguo ni gutwagirwo no gwika ni guthie but we ignore na gutire kindu kiuru riu tutingi save you not to save re no choka ningi tugacoka tugakorwo twi don't cares and that is why he mwalimu wanjiraga atiriri the road I don't care always lead a person to a certain known as I wish I knew kuga ti ndurakia nikio korwo na regret nyingi muno no kona maundu mathuka so nie kire ingihoya ngo ni ta Kenya aria turemenya andu ni manjie guthomithania na tutige kuona ignorance o mundu eite kamucemanio gake no rukire ndiki tucoka tugeka umenye siasa cikoragwo ni competition na in competition ni mukoragwo mwe compete no gucinda uyu na no gucinda uyu instead of collaboration instead of tunyitane andu makanyitana we wacira niki we nakio tugatiga nie niki ingirehe ndita nonsense tugacemania tugatiga kindu gitagwo riri na no nyende meyurie hindi ciothe twenda gukorwo ati who is right no nyita and who is right iyo irehaga kindu gitagwo argument na ikarehe kindu gitagwo competition and the end of the day it will be irehe kindu gitagwo conflict na kana failure mwako ni mwagwa no andu mangihota guikara togu mori ugu collaboration iyo participation iyo na maundu ma mothe me gatiba-ini nikio ndirakura ni tuwi no ignorance ni tukoragwo nayo tondu andu nio mangihota guikara thi mauge uria mekwenda gutongorio no niguo tugwika to gatiba iratwirwo na njira ihano for example ndori woi mwathani ko tangituhetera ore witu ma nironi mui baba ma ugicokia mahoya uthothiete uthie the next is Kenya because within ona mundu cio ndinite mwaka less than a year he matua atuete megucenjia muturire wa aikari a bururi ucio ivi niu ne majetie guku manage ni goal cia ukira mama inaga nironire hena makinya kinyukitie na danoka ati agwithirio kumako ni ndira ko nitukona atongoria no tongoria tigwika maundu maria manene maroneka utongoria ni wika turu tutu nini tondu ni njuragia ngoria ati ino thukuru ya ndoro since independence there is a problem somewhere no no wakora riu kwina ngi ta Murang'a to be honest let's give credit where it's due the mari publishete mathukuru muno yes uguo kire gwika no na commit nikio ndirakwira commitment tondu utongoria wenda gukorwo wi available no ko mundu responsible na mundu transparency no tugithi guthura hare ne ogurire process ino iko ina thina tondu mundu already ni kuri mundu ramenya uri wagirwo ni guthura niguo andu makiuga atiriri tondu ni ndirikanaga ria ndarugamite girigiri andu maugaga ni twi wacira ni mwega muno ni mwega piu to ni mwenda na tongoria wega muno no gacoka makauga atiriri no either ndaratuhe mbeca wega undu wa keri ndari kiama-ini ti muruti
no anyita ti muruti ni mwega no ti muruti ugu niguo tukoragwo to ndirakora te turasolve thina wi haha tugakuririkana kwina rucio na rucio rwa uguo tutige kurira horo wa motungata maya turaheo ni tutuekire uguo o ithui o ithui no ithui na Mukenya nowe ungihota guthondeka na no uthukagia no ona riu tondu wina hinya waku moko-ini maku na meciria maku tondu utongoria ni wendaga ungikorwo mundu na andu ingi matiendete mundu transparency reke ngwire andu ingi matiendete mundu transparency tondu hari maundu mao marenda gwika tondu wa kindu gitagwo selfish no riu ukona mundu ucio nginya utongoria uria naguo ndwagiriire na niho ndirahoya muno otoguo turakiuga reke andu twanjie kurania atiri we as Kenyans what is right for us but not who is right no turie niki ithuĩ tũraba niki gitwagĩrĩra not mundu umwe tondu iko selfishness na andu manjie guthomithio na andu matige gukorwo meki mena ignorance ino tukoretwo nayo civic education ira batarania muno makire no tu ndakwira ti koisi it's not an ti hotho tondu wa maundu mara resources involved no tungenda na njugaga kai mundu atamakaga tondu tariu ungiheo wathani no tongoria tariu urandira no sisi no njui ndeuma handu ri rega ciakwe gakorwo ihana ate bururi uyu kana hari othe ukoragwo kana ni utongoria-ini andu makaugaga ndekire atia ni ungirora he maundu maingi muno andu magirwo ni kurora riria tureka githurano na service delivery ni ko ya bata muno ni tondu uria kuri Kenyans are so selfish and I'm so sorry to say that ni tuyendete mundu as individually mundu ehuragia hake tariu muthi uyu ingiheo giti tuge no waheo giti ta gia CS ukwaje kuririkana no zizi no ujui gwetherera andu atia instead ya kuhe mundu uria wa ndina no uguo but ni washira ni ako deliver ena githomo I don't have a problem they don't mind yes oh yeah they don't mind about it tariu it's rewarding loyalty tariu kwa muhiano uyu that is it na tariu ona no ngira andu ingi maikaraga na mundu tondu ona twina washira angikaingira ri ni ndiramenya he handu ngekirwo ono kiriwa ndaga royalty rora mundu ngihota gwika atia qualifications ukurifikie mundu ngihota ku deliver kana ukimutware hari angi akiayo no ukatura mundu ucio hari hakite atia hari hagiriire na ni ucio niguo thina tukoragwo naguo tondu ta kwa muhiano onongera kuria gwitu na Ikuru tukebeto mundu hena example na kwao kuri oi ungirora governor ucio uri okire mokire na muthuri we hau makihibiri indo ciothe cia Ikuru nginya matenda no marutaga nona haya MCA makiganio maita meri kuria Mburu kuria Susan anyway wanyita riu nona mundu areka mundu mani undu wake the selfishness yake na deko na eka affect kindu gitagwo service delivery kwi Wanjiku but also diweciria mogaruku no mekwo wanyita itondu riri thina uyu wothe ri ungirora ri tumiaka igana kuma twagire independence whatever ni igana iyo kuma 1963 yes thina wakodia kiri mundu wa mathabu 50 nego confirm you get na maundu maingiri no gutukaga no tori ungeinaga weight you don't gain weight in a day so even shedding that weight ndingikatia ndingithira rimwe and na nikio igatia on expectation cituri ta andu na ta Kenya ri no nginya tucitim tondu mathina maya matikoretwo matiokaira nonyita tutiriwo na kaundu kangi ningi tureka na neho ndirona turathi tuthiyite ta gutiragira wega nona he gikundi giokira gieta GNZ ni makoretwo ko ni marona na makoretwo yes they can see ni muthomu yes mundu we indo ni mena indo ciao nonyita na coka ningi ni aido matiri wira hakiri ciake ni cirona haha tirathie wega na nikirona magika atia magiukira no ningi kiuria kingi tungiuria atiri mena experience ati mundu angituika president GNZ ni akota kurani bururi no nyita undu ungi so tungikota gucombine the githomo giki kio na ugio menaguo nginya wa technology na ki tucoke ningi tukore andu mena experience ya kurani thirikari no tote gucenjia bururi uyu witu tondu bururi uyu witu urathuka ni kindu kimwe ni kuri mundu utarenda kwirwo haria ugwitwo president ndari na andu mangihota gwikara thi nake na ne ndirakura ati waingira irima riri ai tariu heka undu uranite waingira handu ndikwenda kuona wi hau
ngathi na ngahinga na ngarehe andu akwa uguo nginya mundu uria ungiguteithia kuruta wira ndangihota gugukinyira no kiu gikoragwo ki ugwati munene muno. Also as much as kuhana uguo ri ni kuri na disconnect nene muno yoria kuhana njugaga ni disconnect between okay yo ni corporate haya uria ground ihana in that ni uria kuhana basically mathina maria mekuo na utongoria in that either atongoria matiramenya kana ni assume kana maka ignore tikwaga kumenya ni ignorant ndungijira ati wi mubunge so ignorance ikuri andu othe ndungijira ati wi mubunge no negero CDF ucoke ningi ungicompare ta ungicompare na tina uru mundu gituri ndi nyoro ni huthagira kigina giake wega muno ujue mranga a good example na macoka from where we sit no na mario bunge na maundu macio na mario bunge othe ni kindu kiria njui ni strategy ya gwika maundu tondu kuri mundu ta for example nituge ndatuika mubunge umuthi no wega gukihe andu matenda na kinaki but do simple things that they can cironeka toroko nita cukuru teo ugakorwo na kindu gitagwo planning ugakorwo na strategic planning no ugakorwo na kioneki kia andu aku na uria ukota wika atia ku implement no rukira twikaga ni atiriri mundu ucio wona akura ndukamukinyira ringi. Do we have hope? Twina mwihoko hope ni nene muno tondu agikorwo ni ndathindika 2024 na thaa ici uguo ni thirikari turathondeka iri roka njeru andu ta ithu me hau kwina hope nene muno tondu no nginya tucenjie bururi tutingirorera bururi ugithuka tutiku give up tondu andu I think andu makinya handu makaiga tumechoka ona twanoga ni ngwira mu Kenya tiga kunoga tondu we ni jowa naigua he muruga ni joga ndako nogire guthurana ndanogire ukanokira tene because ona no igua andu makiuga election is not tikio kidetermine wa naigua maundu maya na kwaje hau maugaga ati yo kura yaku kana election ti editamainaga hau no tugwagira tondu the moment warega guthurana wathura mundu uria mu directly automatically nona haya wacoka ningi tukirira ona yokaririra handu hariku so ni no njire mu Kenya wothe tha ici ni amenye ati ena kihoto giake na tutiragania andu na ukabira ithuĩ twi hamwe andu magiru ni gucokerio metha-ini aya mekuona matingianika aya mekuona iciri of course ni kuri ndamenya twi generations tiganite but kwina bigger number iramenya uria guikaire no milinia maginyitana na Gen Z ici ni ithuĩ twikuo turanyitana nao no nginya tuthondeke uria bururi ukwagira tondu riu umenye haria twi haria riu maitu riu ndari na mwana we riko-ini we wi nake na acio no mathaka ni makariha nginya thiri riu nuona riu umu Gen Z we haha arorete haria turi tha ici in fact some of them because 26 there some who are married and have children na marorete na tiani ni uguo na marorete haria turi uguo mathira mara bururi ugithuka na kuria ithu ni turatuika affected directly twi hamwe no ru tungiuria ati ni gukorwo na kindu gitagwo inclusivity andu manyitane mahote gucenjia bururi na thirikari nigetha maundu ma mothe turarwa namo makorwo magithira to tutingirora githomo gigithukio the moment wathukia githomo no anina bururi the moment wathukia thibitari no anina bururi the moment wathukia economy ru wanina ru kira kindu giothe na ti ati maundu ma matirekagwo maundu ma on hindi ya mugathe Uhuru wa Kenyatta maundu ma marario kuo na manjirio ni Gibaki no wokina structure ici ciothe na gitiga fixed maundu na ni hongura ni mundu tani Gibaki no watumire gathoma to ko ti Gibaki majority of us ko ti Gibaki ingire ukora mite mingi kahuo ngirima uguo agikuru mundu muthuri tocio ni ikarie the nake hota gutiga athondeka bururi uyu na twina andu mangihota gwika uguo andu ni manyite na matigakue ngoro okay tungikuona atia kunyona in fact mundu genda gukinyira ni ukinyirikaga kana ni nginyirika niyo ndire ona mbe muna ndi ndacenjia namba thimu imwe kana kuria Facebook page mathi methe sa William Wachira okay all right na wakinyenda ni ndi kuria Rift Valley kuria Naikuru ofici kuria DCP ndita mutongoria na coordinator wa Naikuru right na no tuguthi tukiuga one time to no nginya githomo kiagire no nginya tugie mai no nginya thibitari ciagire na no nginya tuthikiririe Wanjiku na ithu no ithu tutungihota guthikiriria Wanjiku
Kitukinya hau ndu amatha maito na nigetha tuhote gukorwo tugithie na mbere na nyu njugaga bottom line kana ta mcigana as we don't care tutungatirwo kwagirire tware igoti tutigakore mafarasi na marima tutigakore sewage ndeheretio tutigakore ni murenda gutema miti munine you know we don't githomo na maundu mothe twagweta as long as wajikukana mukenya wothe wa Kenya ni ratungatirwo kiu nikio giko gikeno gitu na tugokorwo tukiingira thiini wa ikereka riu ringi togwirie tukorwo tukiari horo wa kindu gigwitwo mikakati kana strategy cia kunyihia kindu gigwitwo HIV and AIDS muno prevention tondu twagwirire ni kunyihitio uteithio uria ukoragwo ukiuma nanja tondu ni kwa kwirwo kirehwo ndu ucio no tugwiteithia atia ateithwe a Kenya muno makiria andu mena HIV and AIDS na kuigitira twambe twikirie tucoke thwa kaida takiri kuraihu ndukai guthia haraya Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Stahili app ĩrĩa ĩkũheaga iheo hau ta data bundles na cashback coupons. Nĩ ũndũ mũhũthũ, cokia ciũria o nini kana weke shopping duka-inĩ ĩrĩa njĩtĩkĩrie nĩ Stahili. Download app ya Stahili, ĩkĩra promo code Kameme TV na wĩhotanĩre pap na Stahili. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre nĩ amu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba nĩ amu nĩ tũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩ tũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanjia thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanjia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kĩgoco live bar nĩ tũmũgoce ta Daudi nginya cioke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, Ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV. Tukirunga ũrĩa mawatho, mĩtaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Right. Tũgecokereria ikereka rĩa kerĩ ũmũthĩ nĩ wa mwambĩrĩrio tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nawe hathĩ-inĩ wa Kameme TV tabarĩra nĩ yahũmũka othe wĩkinyere cirĩ handa thaa 1 cia hwaĩ-inĩ na twakorwo tũkĩaria ikereka rĩa mbere kĩa kĩndũ gĩgwĩtwo motungata magwo tũkorwo nĩ tũkĩheo ũgima wa mwĩrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo especially gĩthomo na economy gũkorwo ĩ njega maũndũ the very very basic na ikereka rĩrĩa kerĩ nĩ tũkwaria kĩndũ kĩrahutia mũkenya wa kawaida mũno kĩndũ gĩgwĩtwo ũgima wa mwĩrĩ hakinya nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo HIV mũno makĩria kwĩgitĩra na nĩ tũkwaria ũhoro wa tarũ ũtongwĩrire rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Trump aingĩrire ikereka rĩa kerĩ augire all the funding kana ũteithio wothe wa kĩmbeca wokaga gũteithĩrĩria ũndũ gwĩtwo HIV nĩ watinĩkire so where are we
na tukwigitira atia na statistics itari atia. Jane Deria kanyitanira na ithe programs director kora mwana wa Turning Point Kenya nigetha akorwo agituhe umenyo muno makiria na agitwira tukurora mwena uriku tukwigitira atia na maundu mau mangi mothe. Uhoro waku? Mwega biũ. You look very beautiful. Thank you. I like the tweed. Thank you. Wahana atia? Nĩ kwega biũ. Uhoro wa matuko. Ti muru. 2025 iragutwara atia? Ndwarĩte wega biũ. Okay, we ndunge complain. Ndige complain. Okay. Maũndũ nĩ maingĩ. Yes. Na no nginya tumarute me mothe. Mothe nĩ maitũ. Mothe nĩ maitũ. Oh yes. Yeah. September nĩ weno. September nĩ weno. Tũtige rĩu mĩeri 3. Mwaka nĩ wathira. Tũrĩkie mwaka. December nĩ yakinya. Mũndũ my friend yone mũthĩ akiuga atĩ nĩ akwanja gwĩkĩra mũtĩ wa Christmas rĩu. Ũtirĩ nĩ mũramwĩra. Free will. Christmas is here. Nĩguo. Oh yes. Kĩnyambe nguhe mweke ũyũ, ũgeithie mwĩroreri witũ na wĩtambũrũkio hanini nĩguo tũgĩthiĩ na mbere. Okay. Nĩguo. Mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ndakũgeithia kũhana atĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ ndĩrahope wĩ mũndũ mũgima harĩ hothe ũratwĩrorera. Kuma rĩtwa njĩtagwo Jane Wangari wa Nderi wa kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyandarua Turasha. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũkĩte haha nĩ ndĩracokeria Kameme TV ngatho nĩ ũrĩa makoretwo magĩtũteithia gũka kwaria na andũ. Ndutaga wĩra wa program director kũndũ gũgwĩtagwo Turning Point, which is an NGO, na pia nĩ ndutaga wĩra ICA Lion kama financial advisor. Thank you mũno. Nĩguo. Nĩ mothe nĩ maitũ. Mothe nĩ maitũ. Nĩguo. Na hihi no twambe tũrore na nĩ njũĩ HIV nĩ kĩndũ gĩkoretwo gĩkĩarĩrio mũno. Namba ihana atĩa, statistics, data ihana atĩa thĩinĩ wa bũrũri, nĩ ikũrũkĩte kũhana atĩa? Ũrĩa ingiuga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ data nĩ irathiĩ na mbere na gũikũrũka. No nĩ kũrĩ na kĩeha kĩnene mũno no thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ twategemeagĩra by 2030 nĩ tũgũkorwo tũhũrĩte mũrimũ wa mũkingo. No kũringana na ũrĩa tũthiĩte ũgathira. Oh really? Yes. Okay. Nĩ twarĩ na kĩndũ gĩtagwo Vision 2030. Yes, Vision 2030. Na Vision 2030 nĩ twatarajiagĩra atĩrĩrĩ, by then nĩ tũgakorwo tũhũrĩte mũrimũ wa mũkingo. By 2025 nĩ twahopaga atĩ nĩ tũgakorwo tũ-reducĩte infection, new infection cikorwo ci zero. Arĩa maragĩa mũrimũ wa mũkingo atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũragĩa mũrimũ wa mũkingo. Tũkĩrora thaa ici harĩa tũrĩ o mwaka nĩ tũrakorwo na andũ 16,000 maragĩa mũrimũ wa mũkingo. New infections? Yeah, new infection. Na 75% kana kĩrũgamo kĩa 75 nĩ andũ anini. Mbeũ njĩthĩ andũ me mĩaka kumania 15 nginya 35. Iyo nĩ ũhoro ũratũmakia mũno ta healthcare workers. Na pia tũkona atĩ atumia nĩ magũmĩirwo mũno nĩ mũrimũ ũyũ wa mũkingo. Tukirora harĩ igana nĩ turakora atĩ atumia 4 nĩ marakorwo na mũrimũ wa mũkingo na athuri 2 nĩ marakorwo na mũrimũ wa mũkingo. Tukirora kwa jumla nĩ turona thĩinĩ wa country itũ atĩ andũ 4 harĩ igana mena mũrimũ wa mũkingo. Na nĩ tũrĩ na andũ ta 1,300 arĩa makoretwo na mũrimũ wa mũkingo thĩinĩ wa bũrũri witũ. Tugacoka tukarora nĩ andũ igana tũruzĩte o mwaka nĩ tũraruzi andũ 20,000 nĩ ũndũ wa HIV related illnesses, maũndũ marĩa maraumana na mũrimũ wa mũkingo. Na tugicoka tukirora atĩ nĩ county irĩkũ igĩmĩirwo mũno nĩ mũrimũ wa mũkingo. Nĩ turarora mwena wa Western nĩ magũmĩirwo mũno. Tukirora Kisumu, tukirora Kisumu no maumĩte kũndũ kũnene. No nĩ mageretie mũno tondũ kwĩ hĩndĩ mũrimũ wakoragwo 33% their prevalence, nĩ kumaanisha atĩ andũ 33 thĩinĩ wa igana mena mũrimũ wa mũkingo. No rĩu nĩ mathiĩte all the way rĩu me andũ 10 kwa igana. Tugacoka tugathiĩ Migori tugakoraga onao andũ 10 kwa igana. Tugacoka tugathiĩ Homa Bay tugakorwo onao andũ 9 kũrĩ igana. Kuhi no Julia nĩ culture wĩracangira nĩ ũndũire wao. Nĩ ũndũire wao. No pia nĩ tũgũcoka twarie ũhoro wa ũndũire na andũ kana nĩ metikagĩra gũthiĩ thibitarĩ. Na also thĩna. Nĩ gũkora atĩrĩrĩ ta rĩu haha thĩ nĩ ndakora mũirĩtu akĩaria ũhoro wa kwĩ andũ ma-exchange-aga thamaki na kuonana kĩmwĩrĩ. Koguo nĩ gũkora nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa marakorwo makĩhĩtũkĩra atumia na ciana me very vulnerable. No ũguo ti kũmaanisha atĩ gwitũ kĩrĩma-inĩ ona ithuĩ tũtirĩ affected. Nĩ tũrĩ affected no ti tanakũu. Yes. So meno cio Western Migori Homa Bay bado namba cirĩ igũrũ mũno. Namba cirĩ igũrũ mũno na nĩ wega twĩre andũ aitũ tondũ nona rĩngĩ andũ nĩ mathiaga na kũu ũgagĩkora kũu kwĩragwo atumia
Iyo na tukarwira ku you know. Na guku maratwita tufurati. Wewe wa miako. Twaro wewe wa miako. No. Ni wega kumenya kuria uthiite na kwigitira na tuko tukiari horo ungigitira atia ta mundu na ni ungirora uguo wi mundu wi thini wa risk ni kumaanisha nie ndi ta Jane ri ni ndi na risk ya kugia na HIV na hindi ya ngoragwo ngiruta wira wa thibitari ni njikaraga uguo na ngakorwo ni andu very young mataramenya kana mena risk koguo muthi koguo muthi ni important ka huwa hoe guthomithia no amenya riu nie nawe ndi twathomithio muno guthomithio kana kumakio na kumakio it was more than guthomithio ukero geithia mundu ugie ona tiga uguo no rikena mbica iria ndirikena tukihinga cukuru tondu he hindi in the 90s murimu ucio ni wari kuo muingi muno nima twarehagirwo mbica ya mundu tondu ni of course ni muginya sexually STIs twarehagirwo mbica uria hana warwara ukahano wa imagine ukihano uguo and then even mbica iria cionaga tuonaga cia mundu urwarite hindi iyo ri of course gukora na stigma nene muno twetigirire muno na gikwahira andu metigirite kugia HIV ni millennials millennials tutiendaga muthako no uria ingiuga riu youth aria mehori matire na fieyo na also ni mokite hindi dawa iraruta wira wega muno ARVs ni iraruta dawa wira wega muno riu gakora atiriri riu wandora ugu wa thima na maitho ndungimenya koguo gakora riu risk yao i much higher na nikio rona ati nio maragia na HIV muno aya nini tondu number 1 ni urona tutiraamathomithia uria kwagirire tugacoka tugakora riu maundu maria twekaga tene tari ni gwakoragwo na lot of fundings uteithio muingi muno wa guteithiriria andu prevention wa guteithiriria andu aria dawa wa guteithiriria maundu-ini maingi riu uteithio ucio nduriho ugacoka ukarora government itu ndiraheana uteithio ucio ugacoka ukarora andu aria marutaga wira hindi iyo andu ni mathire makihinyiririkaga angi magikura na ugacoka ugakora ati government riu ni irera andu aria mararuta thiini wa thibitari cia government makamera riu ruta iyo wira tondu donor funds also ni thiete thi na like twari horo wa donor funds urenda kuga ta bururi kejuge wa Kenya tondu mara mangi ma Africa ni twarirayaga almost 100% kuma kurete ithu wanaja uria ingiuga kuma kiambiriria kia murimu wa mukingo no amenya murimu wa mukingo riu wina miaka 40 na kindu thiini wa bururi witu na kuma hindi iyo ni tukoretwo in the 1884 yes koguo ni gukora riu kuma hindi iyo ni twaheirwo uteithio muno nginya tugikoma tugikorwo ithuiri twetereire uteithio o hingo na tukiambiriria gucitirwo mapema tukiambiriria kwirwo na nitukurenga uteithio turamuhe no tutiokirire tukiona inywe mutigezi kwa nini mnatuacha riu ndona ni arokire na ararenga by 70%. Ni ura imagine 70% ungirora mathibitari na NGOs aria mahingite shughuli ciao na ingi muno ni urathi wakora getari a friend of mine arajirire kwao mararelease 90% of all the stuff na umenya riu kuure marari na clients kana patient makiria ma ngiri 10 na kindu riu njira atiriri acio ni magithie kwa government ni ndagitari uri umwe urakoragwo hau riu umenye riu kuhinyana kuria andu mekuhinyana thibitari-ini twahota kuona wigiririku kana uhoro uyu wa HIV ukiongerereka na tari una hindi ona kuaga government ndari kana season gwatuikaga dawa cia exact kana ikinyete ona thirikari yo yenyewe gucirihira na tutige cithondekaga so agikorane mundu kuria tax twigurira dawa mwirihere tax mwirihere madagitari mwirihere andu aria matungataga andu aya ni uko undu muritu muno koguo ni tuguko tukiaririria atiriri ithuĩ ta community ri ni atia tungika niguo ithuĩ enyewe twigiririkirie na aria mekuo tuma support tondu ni kuri ni tuga kwina andu ta milioni 1.3 mena murimu wa mukingo koguo tungima support atia na tugirie new infection ni tuona 16,000
16,000 ti nini acio nĩ andũ aingĩ na 75% ikiuma kũrĩ andũ ethĩ iyo ĩgathiĩ igũrũ mũno. Tutanaikira he strategies ri hi no he mundu angiuria atiriri ni funding yeherio ri NGOs ciateithagĩrĩria na kina mathibitari ma andũ kĩũmbe ni practically kuma playaga hihi nigetha mundu rigwa ataũkwo. What do you mean? Ũngĩrora arwaru ringi mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ ri mathiaga kuonekana thĩinĩ wa NGOs. NGOs ni marĩ na clinic na ona arĩa masupportaga government ugakora nio mandĩkĩte madagĩtarĩ arĩa me ku government hospital. Ugacoka ugakora nio dawa iroka kũrĩo. Ugacoka ugakora nio okorwo ni education, okorwo ni support government na technical advisory maũndũ macio mothe nio marama support. Koguo ugakora rĩu twĩ thĩna-inĩ mũnene mũno tutangĩũkĩra thaa ici na tuthie ihenya ritarĩ rĩonekana next year mũrimũ wa mũkingo nĩ gũkorwo wĩ igũrũ mũno. Koguo thirikari itũ nĩ yagwo nĩ play part nene mũno ĩrĩa hihi tuge nĩ maremirwo na nĩ maremetwo gũkorwo play hakinya nĩ mũrimũ wa HIV. Ũrĩa ingiuga thirikari itũ at least in a structures nĩ kũrĩ na kĩhonge kĩroraga mũrimũ wa mũkingo na mĩrimũ ĩngĩ. Koguo the structure is there. Kĩndũ kĩrĩa tũtarĩ number 1 nĩ mbeca. Resources nicio gũtarĩ na human resource. Tondu angĩkorwo andũ a gũthondeka andũ arĩa mena mũrimũ na gũthiĩ kwarĩria andũ kuhusu ũngĩgitĩra atĩa ũngĩka atĩa na maũndũ ta macio mĩrĩre na kĩ, andũ acio nĩ marathirĩirwo nĩ wĩra wao. Nĩ gũkora atĩrĩ ũngĩrora andũ arĩa maragire wĩra nĩ ũndũ wa donor funding ĩyo cut ĩrekirwo by 70%. Nĩ gũkora thousands and thousands ya madagĩtarĩ na andũ arĩa matungataga andũ a mũrimũ wa mũkingo nĩ marainũkire. Na ũcio nĩ hena ũritũ mũnene mũno. Nĩ ũgwati mũnene mũno. Tutangĩũkĩra tuamue nĩ tũkwĩgitĩra ithuĩ ene. Government ĩtige gũtwĩrĩra mĩranĩro ĩtarĩ ho. Kugaga nĩ tũgwĩka twĩna strategy ni twagĩrĩire nĩ gũkĩra. Na rĩu gũiga ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo citagwatia Vision 2030 nĩguo ndĩreuria atĩrĩrĩ no kuga tugaga kana nĩ twarĩ na strategies cia gũga na tũkinyia hau. Nĩ twarĩ na strategies that were very good na nĩ twarĩ na kĩndũ gĩtagwo roadmap. Roadmap nĩ barabara ĩrĩa tũkũgera nĩguo twĩkore tũkinyĩte hau. No rĩu barabara ĩyo rĩ nĩ cekehete tondu rĩu gũtirĩ na resources. Koguo ona strategies ciarirayagira andũ anja. Oh God. Ugakora government itũ tũbeca tũrĩa yaigaga nĩ igaga tũbeca tũnini mũno. Na ugakora by the end of the year nginya tũbeca tũmairanĩire nĩ twagaga. Koguo ugakoraga atĩrĩrĩ budget allocation nĩ ĩkĩtwo no by the end of the year mbeca icio rĩ ciha. Na rĩu tũtangi make sure atĩ tweranĩra kĩndũ okorwo nĩ arwaru arĩa othe tuka make sure we are accountable. Mũrwaru ũyũ nĩ imire gũkũ kwa NGO agĩthiĩ kwa government facility aracugurĩkĩrwo na njĩra ihana atĩa. Tondũ mũrimũ wa mũkingo nĩ mwega mũno hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arameria dawa. In fact hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arameria dawa nĩ tugaga nĩ achievete kĩndũ gĩtagwo viral load suppression. Hĩndĩ ĩrĩa ũachievete viral load suppression nĩ kumaanisha ndũngĩambukiza andũ angĩ. Na ndũngĩambukiza mwana rĩngĩ wohete nda. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora atĩrĩrĩ risk factor cihana atĩa. No rĩu ũgakora atĩrĩrĩ angĩkorwo rĩu ndirameria dawa viral load nĩ yambataga mũno atĩ kamwe tũngĩona kĩmwĩrĩ na mũndũ na twage gũtũmĩra protection nĩ ngũmũgwatia immediately na ingĩohanda nĩ ũkũgwatia mwana ũcio. Koguo dawa cia ARVs nĩ cia bata mũno. Na hĩndĩ ĩrĩa ngũigua atĩ government makiuga atĩ dawa nĩ mararemwo nĩ kũrĩhĩra taxes na nĩ dawa tũhetwo for free nĩ njiguaga ndĩna kĩeha mũno. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrona delay nĩ njiguaga
nĩ njiguaga ndĩna kĩeha kĩnene mũno nĩ ku imagine he mũtumia ũtegemeire ndawa ĩyo tondũ ciana ici hĩndĩ ĩrĩa ciaciarwo cinini rĩ na ciaciarwo nĩ mũtumia ũrĩa wohete nda na ena mũrimũ wa mũkingo rĩ nĩ iheagwo ndawa ĩtagwo prophylaxis. Okay, ciana rĩu Okay. Wona agaciara mũtumia wohete nda no agwatie mwana wake na mũrimũ wa mũkingo maita matatũ. Okay. Hĩndĩ ĩrĩa ohete nda mwana ũcio no agĩe mũrimũ wa mũkingo. Right. Hĩndĩ ĩrĩa ciara mwana ũcio tondũ atumia aingĩ nĩ magirĩkaga mũno ona hĩndĩ ĩyo mwana ũcio no agĩe mũrimũ wa mũkingo. Na hĩndĩ ĩrĩa ũrongithia mwana ũcio no agĩe mũrimũ wa mũkingo. Na nona rĩu tene atumia mationgithagia ciana. Rĩu mongithagia ciana ciao ota ciana. Ona mena ona wĩna mũrimũ ũkĩnyuaga ndawa nake mwana agekwo atĩa akaheo ndawa. Rĩu ta imagine atĩ ĩno nĩyo ndawa ĩtarĩ kuo. Na niĩ ta mũtumia rĩngĩ nĩ njohete nda. Ũrenda kũnjĩra makĩte atĩa? Kana ndĩna kĩgirĩko kĩhana atĩa? Koguo nĩ tũroria government itũ. Please, nĩ mathiĩ na speed. Matuhe strategies, matuhe budget allocations, na matuonie practical ways ũrĩa tũgũthiĩ na mbere. Angĩkorwo nĩ integration of services ũrĩa cikuma kwĩ NGOs cithiĩ kwĩ government, nĩ tũkwenda kuona that integration being practical. Na dawa cia ARVs nĩ heanagwo free. Cikoragwo free of charge. No nĩ kũrĩ thibitarĩ cirĩhagia the private hospitals na nĩ kũrĩ arwaru mangĩkĩ afford. It's okay. No, but majority ya a Kenya maheagwo dawa icio for free. Okay. Nigetha tugire tuguka twike maundu mothe twi kirathi murimu wa HIV ugiagwa ta virus ino ri igiagwa atia na tugikugwata na what are the signs and symptoms? Asante sana. No menya rimwe ni tuonaga ta ithuĩ tondũ nĩ tuoĩ tugeciria andũ anini nĩ moĩ. Angĩkorwo mũndũ mũnini toka taconga haha kidogo twarĩrĩria tuhumuke hamwe tondũ ũmũthĩ nĩ tũkwarĩrĩria mũrimũ wa mũkingo rĩ ũgiagwa atia. Kĩndũ kĩa mbere 99% ni kuonana kĩmwĩrĩ na mũndũ ũtoĩ status yake. Na ona to hau ũkaga kũhũthĩra protection. Okay? Ndũkwĩgitĩra andũ nĩ maragire mũbira maigaga atĩ thwiti ĩno ĩna kamunyore ndikwenda. Tuhũthĩre protection. Mĩbira nĩ mĩega na nĩ kũrĩ mĩbira ya atumia na nĩ kũrĩ mĩbira ya arũme. Koguo nĩ wega tũtũmĩre mĩbira. Na no wega huhimize ikaroragwo nginya expiry na nĩ ũkũrora kana ĩna karĩera na nĩ ũkũrora kana rĩngĩ ĩna tũrima. No ũngĩ no ĩko storage ndĩarĩ njega. Na kwĩ angĩ ũkũkora mũndũrũme amĩkĩrire wallet-inĩ akĩmĩikarĩra akĩmĩkomera agacoka akagĩa mũndũ akaririkana ndĩnayo haha. Aca wagĩrĩire ku make sure expiry day expired ukarora number 2 uka make sure ina rĩera na ndĩrĩ ndarũku. Kĩndũ gĩa kerĩ ũrĩa ũngĩgĩa na mũrimũ wa mũkingo nĩ kĩndũ gĩtagwo mother to child ĩrĩa twakao twarĩrĩria atĩ mũtumia wohete nda no ahe mwana wake. Kĩndũ gĩa gatatũ nĩ kũrĩ andũ maheagwo thakame nĩ ũndũ wa maũndũ accident kana rĩngĩ wĩna anemia kana maũndũ ta macio maũndũ maingĩ. Thakame ĩyo ĩngĩkorwo ndĩcungĩtwo wega kana ndĩroretwo wega no ĩkorwo na mĩrimũ ya which makes sense taru mundu agĩtĩrio thakame. I understand ndũheagwo thakame ĩrĩa ĩrarutwo hĩndĩ ĩyo wambaga kũheo ĩrĩa weheagwo ĩrĩa screen nĩ kũrĩ bank iroretwo wega ĩka make sure ndĩrĩ na mũrimũ no nginya replace nĩguo gũkorwo thakame. Exactly na nĩ wega ũguo. Kĩndũ gĩa gatatũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo needle pricks kana ũgakoraga rĩngĩ gwĩtheca. Na nĩ ũkoraga andũ arĩa mahũthagĩra ndawa cia kũrevia niwe ũgetheca ndawa yakwa cindano ĩyo na nĩ ngoya ngahũthĩra. Nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ mekaga ta hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ na mbeca cia kũigana rĩ we ũkahũthĩra alafu ngaruta thakame yakwa ngeĩkĩra. Yes. Maũndũ nĩ maingĩ gũkũ. So wait a minute. You mean tukĩgetheca so my thakame yakwa nĩ intoxicated? Yes. Koguo ingĩruta uhe na nĩngathiĩ high. Of course. Really? Yes. Koguo nĩ gũkora rĩngĩ mekũgũra ka 150 makagayana andũ erĩ wa gatatũ akaruta thakame ũmwe akeĩkĩra. Koguo maũndũ macio nĩ very risky. Nĩ gũkora atĩrĩrĩ angĩkorwo ũmwe wao ena mũrimũ wa mũkingo inyuĩ inyuothe mũrĩ atatũ nĩ mwagĩa. Okay? Koguo nĩ gũshare
cindano hĩndĩ ĩrĩa maranyua ndawa kana thakame kĩndũ kĩngĩ nĩ thibitarĩ madagĩtarĩ makĩruta wĩra wao kĩkĩ nĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ akorire cindano yekirwo ũru ĩkamũtheca kana rĩngĩ arathiĩ kũhũthĩra kwĩ mũrwaru ĩkamũtheca no mĩange niĩ nĩ ndutĩte wĩra thibitarĩ mĩaka mĩingĩ na rĩmwe nĩ tũkinyaga handũ tũgatuĩka ũkamenyera no reke ngwĩre kau kamwe ga gũtheca na kau kamwe mũrwaru ũcio akwĩra no mimi na meza dawa zangu no gatume ũgĩe mũrimũ wa mũkingo koguo nĩ wega mũno ku make sure atĩ nĩ wamenya ũngĩgwatio mũrimũ wa mũkingo toiga 99% nĩ kuonana kĩmwĩrĩ na mũndũ ũtoĩ mũndũ we ũthimĩte na maitho ũrarora ũkonaga aka ndangĩkorwo kumbe ona nĩwe ũnyuĩte ndawa wega biũ kila kĩndũ gĩ sawa ugacoka ugakora what are some of the symptoms ungimenya ata wina mũrimũ wa mũkingo na twaiga ndũngĩthima mũndũ na maitho koguo ici no some of the signs ndĩrakwĩra nĩguo in case anything happen no umenye what are some of the signs kĩndũ kĩa mbere ũngĩkagĩa mũrimũ wa mũkingo the first 2 weeks ũigua ũkĩrĩo nĩ mũtwe ugakora nĩ ũraigua kamũtwe kau nĩ karadura mũno ugacoka ukaigua nĩ ũragĩa ngaĩ ugacoka ukambĩrĩria kũgĩa rashes urarigwo ino ngothi yakwa na nĩguo ĩrarĩ nyoroku rĩ kũrathiĩ na mbere atĩa ugacoka angĩkorwo nĩ progress na ndũgũthiĩ thibitarĩ ugekora rĩu nĩ wambĩrĩria nginya kũgĩa mĩrimũ ĩngĩ tondũ nĩ wambĩrĩria gũkorora nĩ wambĩrĩria kũharwo nĩ wambĩrĩria kũgĩa pneumonia no biũ ũngĩaga gũtangĩkĩrwo na ihenya kana we kũmenya maybe thiĩ thibitarĩ nĩ ũgũkora rĩu nĩ wambĩrĩria kũgĩa TB nĩ wambĩrĩria kũgĩa meningitis na TB no ĩgĩe mũndũ o wothe nginya ũrĩa wĩ negative tondũ rĩmwe nĩ ngoraga arwaru angĩ mamenya mũrwaru ũmwe ena TB makathĩrĩria no tene nĩ ciatwaranaga mũno nĩ tondũ immunity nĩ tondũ exactly thank you mũrimũ wa mũkingo nĩ ũtũmaga immunity ĩthiĩ biũ tondũ nĩ ĩthiaga ĩka affect soldier a mwĩrĩ the white blood cells na nĩcio twĩtaga CD4 CD4 no wewe ona no ndagĩtarĩ in fact ndikana ndarĩkia secondary school ũrĩa wetagĩrĩra ku join campus I did a whole na ndina certificate nyumba handũ yes I actually ukaturuta wĩra wewe mwega fiyo uramenya maũndũ mũno I enrolled for a short course ya gũtaũkwo na hiyo na no ũteithĩrĩrie mũndũ that's good tondũ rĩu CD4 nĩ ithiaga thĩ mũno kwa hĩndĩ in 2014 all the way to 2017 nginya ndathimaga mũndũ ngakoraga mũndũ ena CD4 imwe ũguo takara iyo nĩ kũmenya immunity yake ĩthĩ piũ that's mũrimũ kanĩkaingĩra okorwo nĩ homa okorwo nĩ pneumonia okorwo nĩ TB meningitis akagĩa mĩrimũ yothe koguo rĩu mũrimũ wa mũkingo ũkaga kũhũrana na immunity itũ nĩkuo gũkora atĩrĩrĩ rĩu nĩkuo wambĩrĩria mĩrimũ na warega gũthiĩ thibitarĩ ũgeka atĩa igathiĩ thĩ biũ koguo nĩ wega mũno ũngĩona wĩna symptom na nĩ ũramenya harĩa ũragerete ti handũ hega thiĩ mapema ũthimwo no tondũ nĩ kũrĩ na ndawa icio nĩ ciraruta wĩra na no ũthimĩrwo anywhere na nĩ kũrĩ different types of tests ũngĩthimĩrwo nĩ kũrĩ ĩrĩa ũrathimĩrwo hau ũkaheo results nĩ kũrĩ ũngĩ rĩngĩ we handũ hetagwo window period ĩkoragwo nĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa wagĩire mũrimũ na nĩguo ũkathimwo wonekane window period ĩyo rĩ how long ikoragwo ya 3 months nĩ gũkora test ĩno ya gũthimwo ũkĩinũkaga rĩ yo ndĩngĩonekana no nĩ kũrĩ test ĩngĩ ũngĩthimwo itĩka about 7 days no kerwo kana ĩkwo kana ndĩrĩkwo how about kwĩna kit yumĩte thikũ ici nginya self test kit self test nĩ iraruta wĩra na nĩ legit kĩnjũri no njuge experience yakwa na self test kit no ni tuma andũ mapanic mũno na nĩ recomendaga mũndũ angĩkorwo nĩ ũrenda gũthima kwa naihenya na gũthima mwendo waku tondũ andũ angĩ magĩcamanagia ũguo makarutana njata makaruta na njata koguo ũngĩkorwo nĩ mũrutanĩte njata rĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo self test kit na ũthiaga ũkahũthĩra mata maku na no kwĩ ĩngĩ ĩhũthagĩra thakame no rĩu thĩna weno rĩ nĩ gũkoragwo na so many false negative positives ũgakoraga rĩngĩ rĩ yaku nĩ yatuĩka positive
So igikorwo positive no nginya uthie wikwo confirmatory test ya thibitari koguo na no uthime mundu waku hau atuike positive umwire we no ko na ndari no ko is a false positive koguo ni tugaga ati ugigathima na kit iyo nduga panic, make sure in case any result cia marege ci positive kana negative na ni urenda ku confirm thie thini wa thibitari na uthimirwo ketwambe tuikirie tugicokerera turore risks na twere kindu gigwitwo kwigitira. Mweru wa Kameme TV tugathie na mbere na kwaria horo wa kindu gigwitwo HIV ni murimo wa mukiko na ririkana no wigitire na otoria ndakwira no nginya tumenye namba ici ku reduce atia tondu tutirakiheo uteithio raheana gwa kibesha kuma mabũrũri ma nanja wa gutangikira murimu wa HIV. Twambe tuikirie tugucokeria thutha kahinda tukiri kuraihu ndukae guthie haraya. Orerorera Kameme TV. Matemo ma mohoro ma baratha ya Kameme. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale kuneana fairo 1,188 cia mathibitarĩ marĩa marekũĩrwo kungumania kĩgĩna gĩa SHA kũrĩ rũhonge rwa DCI. Threatening that you're going to withhold monies as who? Nyinyi mnaota ndoto ya mchana. Haiwezekani. He cannot do it through threats and intimidation and not solve the issues. Waondoke kwa serikali, waende watafute kazi nyingine. Kabisa. Kanjo ya magavana kuregana na kwambĩrĩrio kũrutithio wĩra kwa mũtambo wa kũgũra indo na kũheana kandarathi cia thirikari wa e-procurement makiuga ũrĩ na mathĩna kĩhĩri na nĩ ũgũthararia motungata kaunti-inĩ. Na ekũĩrwo 11 ya ũici wa mahiũ gũkinyio igoti-inĩ rĩa Kĩrũgũya gũkũ nao ekũĩrwo angĩrĩ magĩcinwo nĩ mũingĩ itũũra-inĩ rĩa Mũrubara Mwea thutha wa igeria rĩao rĩa kũiya ng'ombe kũringa ihiga. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811 *628#. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Woza mukalaizwe kamwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama sawa kururumia. Nani Wanjipo James aka Miss Kanyoni aka The Lioness kumaza keda cia hwaine kinya thaa 11 cia hwaine. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwaberilio Monday, tuka kurehere
Afro Monday edition. Naguo wa keri tukaingira thiini wa kanitha wa Reremboka. Naguo wa gatatu ni Wagwan Wednesday. Naguo muthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugacoka makinya meri na thutha #TBT. cia ugavere niyo Throwback Thursday. Keng. Naguo wa gatano tukamalu. Anguka nao. Tukaingiria wiki in-style. Thiini wa Cocktail Friday. Anguka nao. We got the juice. Twende down low now. Anguka nao, twende down low now. Tukwaragiria hara mundu gwitwo Jane turari horo wa kindu gigwitwo HIV na we understand that and ti mundu wothe wina githomo giki tondu ithuire twathomithirio muno makiria and I thank God hindio thirikari mathukuru. I remember kwanja I think tukihinga muhingo wothe nitwarehagirwo video tutarareherwo thenema iria turehagirwo twarehaga 5 bob you know thomire era ya mukihinga muhingo ni mwarehagirwo thenema but before that nigetha waingira wariha nigetha wone thenema till the end twambaga kuonio exactly uria HIV ingi kana STDs na STIs. Now oiga this generation nitatiganiirie githomo hanini, so ni watutariria uria tungimigia na signs and symptoms na waiga wagia the window window period ni 3 months kugo how no nginya wikwire ya 7 days. 7 days sorry nigetha yoneke tondu ya na waiga uhoro wa self test rimwe ni rahehe false positive no era false negative. Yeah, no, it can also, false negative. Yeah, gekone false positive. No, it can also bring false negative. Kugo ni wega ugatestwo thibitari na waigo nu ngora turare uhoro wa risks na kwigitira tondu amasiu tuti andu ti andu the mark tikota kwa abstain tutare twira kwa abstain ndungikwa ora mondo Eugene andiketwo alikufa sababu alikosa kutimiza mahitaji ya mwili ndungikwa ni ma yes but ni undu wa tondu ndamenya nginya hena andu makoragwo the sex workers tondu maundu ni maingi so what are the risks? Yes, thank you muno na nitokona breaki na ni turenda kumenya what are some of the risks. Yes, ungimenya tari nie ndi ta Jenny ndina risk very high na koguo ni njagire kuoya caution. Kindu kia mbere angikorwo we wina andu mukomagia nao kimwiri more than 2 my friend we at risk. More than 2 na kwa andu makanjira ni ndina 5 kwina wa rent kwina waki kwina waki ni kiria matiri na kwigitira. Undu uria njugaga ni atiriri angikorwo mundu ni arariha nyumba yaku ri no ugie na hinya wa kumwira harukie mubira ni gukora ni undu wa power imbalance. Ni gukora ni ukuremwo nake ni gukora agikuria ndirariha nyumba yaku arafu ucoke nona koguo ni tukurora risk. Some of those risk ziko juu sana. Number 2 ni angikorwo mundu waku nake no akumanga nyara urura we no ugituike hao ni ukugetereire ni ukiyumireirie no mundu waku nake ri ni mundu wa kurura. Ya gatatu angikorwo we ni uri wagia mirimu ino twitaga ya kuonana kimwiri the STDs mami ametaga kisonono gajira ndukugia nginya kisonono we gatego angikorwo ni uri wagia murimu wa kuonana kimwiri we at risk ya kugia murimu wa HIV. Angikorwo ni utumagira dawa cia kurevia especially icio cia gwithesha onawe ni uri katika risk ya kugia ugwatini wa kugia murimu wa mukingo. Angikorwo we mutumia wohete nda na ndurameria dawa ciaku na wina kana wetereire kugia kana kau ke risk ya kugia na murimu wa mukingo. Angikorwo we wina immunity ethi na ndurahuthira mubira ona we hatari ni ya kugia murimu wa mukingo.
Koguo hatari nĩ nyingĩ na nĩ cithĩa cikiongagĩrĩrĩka na kĩndũ kĩngĩ kĩa muhimu mũno nĩ thĩna. Nĩtwarire ũhoro wa thĩna. Nĩ gũkora poverty nĩ ũndũ wa gũkorwo na thĩna mũtumia no eke anything nĩ ũndũ wa ciana ciake. Ũgakoraga angĩkorwo ndarĩ na irio nĩ tacio twaria ana gũkũ Gĩthumo. Mũtumia ũcio nĩ egũthiĩ aheo thamaki endie mwĩrĩ wake. Nĩ gũkorwo ũngĩ even pads. Nĩ gũkora atumia nĩ mekwĩendia nĩguo atwarĩre ciana ciake. Indo ta icio. Koguo all those are risk na nĩ cithĩa igĩcenjagia kumania na mũndũ na ũrĩa ũngĩ na nĩ kũrĩ andũ arĩa athuri makomaga na athuri wenzao. Arĩa twĩtaga gay people. Acio nao me hatari imwe nene mũno ya kũgĩa mũrimũ wa mũkingo. Okay. Kwĩgitĩra, prevention natuga is better than cure. Prevention is always better than cure. Tukwĩgitĩra atĩ. Na nĩ njugaga atĩrĩrĩ nĩguo twĩgitĩre na mũrimũ wa mũkingo, number 1 no nginya twĩtĩkĩre gũbundithio. Tondũ rĩmwe mũndũ aigaga niĩ ndingĩgĩa, no ndũrĩ na information. Especially andũ ethĩ, nĩ ndĩroria andũ ethĩ, nĩ twethe information. Nĩ nyonaga andũ ethĩ mũno magetha information na koguo information ĩno ĩ out there. Rora ingĩgĩa mũrimũ they risk nĩ gũkora nginya kwĩna surveys cikwĩraga kana we at risk of HIV infection. Number 2 nĩ twari ũhoro wa information. Number 2 kwĩna ndawa cingĩgirĩrĩria mũndũ kũgĩa mũrimũ wa mũkingo. Na ndawa ici number 1 angĩkorwo nĩ wakorwo wĩna mũrimũ wa mũkingo ĩtĩkĩra kũmeria ndawa. Hĩndĩ ĩrĩa ũrameria ndawa we nĩ reducaga risk ya kuambukiza HIV kũrĩ andũ arĩa angĩ. Na angĩkorwo ndũrĩ na nĩ wekora kwa andũ arĩa twaria andũ arĩa mena many partners kana mena andũ more than 2 makomaragia nao, ugakoraga angĩ nĩ andũ arĩa mona kĩmwĩrĩ na arume ezao kana atumia ezao, ugacoka ugakora rĩngĩ maũndũ ta macio nĩ kũrĩ ndawa ciĩtagwo PEP, pre-exposure prophylaxis, na nĩtũgũo tũkĩaria Kenya ireka atĩa na kwĩna maũndũ mega mũno maroka nĩ ũndũ wa prevention. Nĩ kũrĩ ndawa ĩngĩ ĩtagwo post exposure, for example rĩngĩ nĩ kũrĩ atumia marĩpagwo kana irĩtu kana maũndũ ta macio na ũgakorwo ndũĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Koguo nĩ important ũthiĩ within 72 hours, the earlier the better. Thĩinĩ wa thibitarĩ o yothe nĩ ũkũheo ndawa icio ciĩtagwo post prophylaxis drugs iria igũteithagia ndũkagĩe na mũrimũ wa mũkingo, especially tondũ ndũĩ ũkomire nao. Nĩ kũrĩ andũ manyuaga njohi mũno na niĩ ndikoragwo against njohi, no nĩ njugaga atĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wanyua werigwo wonaga andũ othe mahana njata na ũgakoraga rĩngĩ nĩ ũkomire na mũndũ level ya control lose again. Exactly. Na hakiri ciaku igakorwo itingĩ make judgment ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo kunyua njohi is another risk. Na angĩkorwo we nĩ ũnyuaga njohi nĩ wega ũmenye level yakwa ĩkinyaga ha. Na ũngĩgekora atĩ nĩ ũnyuaga njohi kupindukia nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhũthĩra ndawa ici. Nĩ tondũ rĩngĩ nĩ ũgũkora nĩ ũkomanĩrie na andũ ũtoĩ nĩa na ũtoĩ status ciao. Kĩroko ũragĩrĩria gwĩciria aretagwo Wambui kana Waceke kana Njoroge, ndũngĩririkana ndũĩ nginya status ciake na maũndũ ta macio. Ũndũ ũngĩ nĩ ku make sure atumia othe arĩa mahete nda atĩ nĩ manyua ndawa ciao wega na nĩ macoka mahe ciana ciao ndawa. Ũndũ ũngĩ tũngĩgirĩrĩria nĩ ku continue kwaria ũhoro wa HIV mathukuru-inĩ, kanitha-inĩ. Reka tũtikaigue thoni. Nĩ ũkoraga andũ nĩ maraiga atĩ ona ũhiki-inĩ na maũndũ ta macio nĩ twarie ũhoro wa mũkingo. Nĩ tondũ mũkingo angĩkorwo thaa ici tũtirĩ na ũteithio ũrĩa tũraricivaga, ithuĩ tũngĩaga kwĩenda nĩ tũgwĩkora nĩ twacoka mathĩna-inĩ. Koguo nĩ ingĩũria mũndũ o wothe ũngĩkagĩa ga chance ga kwaria na mũndũ mũnini, mũndũ mũkũrũ kana mũndũ ũrona ũyũ ũrĩa arathiĩ nĩ ekũrehe mũkingo kana nĩ ekũrehe mũrimũ wa HIV thĩinĩ wa mũciĩ, aria nake mũndũ ũrĩa ena mũrimũ rĩ, tondũ ũngĩreke ndĩmwĩre mũndũ ũngĩ arĩ o mwega arĩ mwĩhokeku no mũrimũ ũcio nĩ wamũkorire gwake nyũmba. Koguo mũndũ ta ũcio rĩ, reke tũmũ support, reke tũmũ encourage amerie ndawa ciake, reke agakinya mĩaka ĩrĩa Ngai endaga, nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ maikaraga normal life span nĩ ũndũ wa kũmeria ndawa cia mũkingo na maka reduce the risk ya kũgĩa na HIV. Koguo macio nĩ maũndũ mamwe andũ arĩa mahũthagĩra ndawa cia kũrebia, please hũthĩra cindano ĩmwe at a time. Okay. That's number 1. Number 2, angĩkorwo nĩ ũrenda gũ-quit
kuhuthira ndawa cia kulevya. Kwina mathibitarĩ maingĩ ta Mathari Hospital mateithagĩrĩria mũndũ ku reduce na magakuhe ndawa iria ciguruta gĩko kĩu gĩothe na ũgacoka gũtuĩka wa gũtigana na ndawa cia kulevya. Koguo angĩkorwo wĩ hau nĩ ũrakoretwo rĩngĩ ũranengera cindano ũkanengera ũcio, please make sure you go and wagĩa na ũteithio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ingiuga nĩ ingĩenda gũtambia kidogo handũ ha kũhũthĩra ndawa iria irateithia kũrũa na mũrimũ wa mũkingo. Nĩ tũkoretwo na ndawa ciĩtagwo PrEP. Na thĩinĩ wa bũrũri witũ na nĩ ndĩracokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũhe opportunity atĩ when maũndũ macio mokaga thĩinĩ wa country witũ nĩ ndakoretwo thĩinĩ wa committee ĩrĩa yathondekaga ndawa icio cingĩũka atĩa tũgũciheana maũndũ ta macio. Koguo ũndũ wa mbere nĩ ndawa njega, nĩ ciroretwo side effect, nĩ ciĩkĩtwo ũthuthuria na nĩ kũrĩ na tembe na nĩ kũrĩ na cindano. Igũragwo nĩ ũkũgũra kũ? Nĩ tũkwarĩrĩria ũngĩciona kũ. So there's tablets? Kwĩna tabs, kwĩna cindano na kuna kĩndũ twĩtaga vaginal ring. Vaginal ring nĩ kanyamũ kahana ta ring, ũkuonio nĩ ndagĩtarĩ waku gũgekĩra harĩa igũrũ na ũgaikara nako mweri mũgima. Koguo nĩ ũgũkoraga nĩ karakũgirĩrĩria ndũkagĩe na mũrimũ wa mũkingo. Hĩndĩ ũkuonana na mũndũ kĩmwe. Hĩndĩ ũkuonana na mũndũ kĩmwe. From the female condom. Na nĩ tofauti completely from the female condom kana from the female contraceptive, tondũ pia nĩ tũrĩ na ndawa cia family bado ciĩkĩragwo hau. Koguo ĩno purely nĩ agũkũgirĩrĩria. Na nĩ iroretwo nginya side effects. Na nĩ iroretwo side effects na ikaonekana nĩ ndawa njega. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũkũmĩkĩra hau nĩ ũikaraga nayo mweri ũmwe na ũgakora nĩ irakũgirĩrĩria kũ. Nĩ nyihagia chances with what percent? Nĩ nyihagia HIV infection by up to 90%. Koguo ndĩrĩ 100%. No nĩ gũgũteithĩrĩria 90% is something. Nĩ gĩcunjĩ kĩega. Nĩ gĩcunjĩ kĩega. Tũgacoka tũgakora rĩu twĩna tablets. Tablets nĩ tũkoretwo tũkĩcihũthĩra ihinda inene mũno na andũ nĩ makoretwo makĩhũthĩra ndawa ici ti wega mũno. Oh really? Nĩ misuse ndawa icio mũno. Ũgakoraga rĩngĩ mũndũ tondũ wagĩrĩirwo kũnyua o mũthenya. Ũgakoraga na we are normal human beings. Ũgakoraga mũndũ nĩ anogirio nĩcio. Ũkariganĩrwo. Rĩu ũmũthĩ angĩkorwo wakomania na mũndũ twa status ciake nĩ hĩndĩ wambĩrĩria kũmeria. Na ũngĩmeria ũguo ndĩngĩgũteithia. Koguo kaba ũthiĩte thibitarĩ ũherwe ĩrĩa tugire ĩtagwo post exposure prophylaxis. Rĩu ndawa ĩno rĩ nĩ ũmeragio o mũthenya o hĩndĩ ĩrĩa wĩ at risk ya kũgĩa na HIV. Angĩkorwo ndũrĩ na risk hakuna haja ya kũmeria ndawa ĩno. Na rĩu thikũ ici nĩ tũgĩte na cindano. Ĩrĩa tũreta life saver. Nĩ ĩrĩ gũka gũtũhonokia tondũ nĩ tugire gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa arĩa maragĩa mũrimũ wa mũkingo nĩ andũ ethĩ. Ĩno cindano nĩ different kuma kũrĩ ũtanakinya cindano rĩ nĩ ũkũgweta post. Post onacio nĩ kũnyua nĩ tembe. Post tugire atĩrĩrĩ rĩu niĩ ndĩ ta mũtumia kana ta mwanake rĩ nĩ ndakoma na mũndũ itoĩ kana nĩ ndathurumiwa rĩngĩ nĩ ndanyitwo kĩa hinya. Koguo angĩkorwo ũnyitĩtwo kĩa hinya koguo nĩ ũthiaga thibitarĩ mageka ũthuthuria na magagũthima kana wĩna mũrimũ tondũ ũngĩheo wĩnaguo no kaheo ndawa ĩno ĩtagwo post tondũ rĩu after ya happen waheo post exposure prophylaxis. Arafu ũrĩa niĩ ndĩramenya atĩrĩ niĩ nĩ ngomaga na andũ aingĩ na ndĩ hatari-inĩ ya kũgĩa mũrimũ wa mũkingo koguo ndĩheagwo ĩrĩa ĩtagwo pre. Koguo before nifike hapo pre exposure no wĩtware thibitarĩ. No ũgathiĩ no kaheo tembe icio. Na rĩu cindano rĩ kwĩna cindano maita merĩ. Kwĩna cindano ũraheo thutha wa mĩeri 2 ũgathecwo. Ĩyo nĩ pre. Ĩyo nayo nĩ pre. Ĩyo nĩ pre. Koguo niĩ ngĩmenya atĩrĩ niĩ ta Jane ndĩ hatari-inĩ ya kũgĩa mũrimũ ũyũ rĩ nĩ ngũthiĩ thecwo ndawa ĩno o mĩeri 2. Koguo in a month ũgũthecwo maita 6. Maita 6. Inaia ũgũthecwo maita 6. Na ndawa ĩno rĩ nĩ kũgirĩrĩria mwaka ũcio wothe ndũkagĩe na mũrimũ wa mũkingo. No tũiga ti ya mũndũ o wothe nĩ ya mũndũ ũrĩa emenyete na akamenya niĩ nĩ ngomaga na andũ aingĩ tondũ arĩa mehendagia kĩmwĩrĩ kana mũtumia ũrĩa kana mũthuri ũrĩa aramenya mũndũ ũyũ wake rĩ ndamũĩ mũno nĩ mũndũ wa gũthiĩ thia onawe no ũthiĩ no heo ndawa ĩyo. Tena kwĩna ya 6 months.
So wait a minute, how do I weta wa fata muno kuko? If you have a partner na ni uramenya nama ni ara cheat. No this was sidano yo. Ni ukuheo sidano na no uheo tebe na no uheo the ring. Okay. Ndu wathi ndagitari aikaraga mukaiga kila kindu thi ugataririo na mukona what is your need. Okay. Ndu mukacagura iria wagirire gutumira. Okay. Ni kuri pia ino ya mieri 6 no to ya mieri 2. Iyo guthecwo twice in a year. Iyo ni irarehirwo. Iyo niyo jeru muno. Na niyo tugukorwo tugika research thini wa country. Na research ile tugukorwo tugika ni yonekanite ni raruta wira kundu kungi. No ru thini wa country ni twendaga kana ni turi policies. Ati kindu gitanarehwo kirorwo thini witu. Kuo ni mura test. Kwina pilot testing. Ya kwina kindu gitagwo research. Okay. Research ni ithuĩ a Kenya tukerutira tukauga atiriri nie ni ngwenda gutuika thini wa research iyo. Koguo yo ya mieri 6 ri ni guka. Iyo ni the recent development. Iyo ni the most recent. No ya 2 months already research are ongoing. Kwi research nyingi muno cikoretwo even 3 years riu kuma hindi iria ciambiriirie na ni ironekana ni dawa iraruta wega muno. Dawa ici ri no cione chemist-ine no for now it is available. That is she available in our hospitals. Thibitari. Ya mundu kiumbe kana ya thirikari. Ya thirikari na NGOs. Ona ya mundu kiumbe ni ukukorwo ni tondu wa misuse. Ni cikoragwo ci very protected ni undu wa misuse. Ni tondu ni ugukora mundu ringi athie ona ndanathimwo arafu ekatia athecwo riu no nginya uthimwo no nginya ufuatirire maundu mitaratara iria yagire tuge ndurenda prep no nginya wambe uthimwo uthie through counseling maundu macio ne niguo ucoka nikio igitagirwo ni atiri wona ithuĩ ta Kenya dawa ndikuruta wira ni tondu gwe kindu gitagwo resistance yes not antibiotics kana dawa ĩngĩ o yothe koguo no nginya ĩke atia ĩgitĩrwo niguo andu matigeke atia matikamihũthĩre okay koguo dawa it's so important, is good news. Na riu tura hope na ni undu wa funding yo ethiete thi ni tukuhope government itu ni ku embrace na allocate funds niguo tuhote kuhuthira kuruta kurehe dawa ino thini wa country na icoke gutuika ya guteithia andu aitu. Okay. Yeah. Kuma hari orere hi tukira kurikiriria ri ungitara mundu ate hakinya ni kindu gigwitwo HIV and AIDS, especially haria turi mundu kiumbe na thirikari. Okay. Undu wa mbere ngira mundu kiumbe ni atiriri wigitire wiende gutiri mundu ugukwenda uria we ukwenda. Koguo kindu kia mbere wigitire tiga kuthimaga mundu na maitho, especially reke njariria athuri ona atumia. Reke twende tiga kurora ka mundu ugura kona kanyorokete okaiga gaka koja ni gatagitari ni ndagitari uyu karehe haga kana konika gaikaraga office throughout ni tutige guthima andu na maitho ni to make sure onu ungikaigua njata cia kuma eterera rucio ndungikua ni undu wa gweterera rucio thie muthimwo na muonekana mwisawa to mukirutana njata hindi yo. Undu wa keri undu wa keri ingiuga angikorwo thini wa family yanyu niguririkana hindi ria ndagrowaga up ndikairitu kanini muno ni ndaruzire my favorite auntie to HIV and my uncle no docio no wanjikiririe kiheha muno undu thaici I'm very passionate na I was so sure ndirenda gutuika ndagitari and I want to specialize with the HIV infection, and that's what I did. In fact ndarutaga wira Hurlingham in a specialty clinic ya HIV and AIDS prevention and na maundu ta macio. Jipende meza dawa na angikukwe mundu kwanyu we HIV positive, it's not the end of the world. Mama, daddy, meza dawa zako. Ni kuri very many young that thaici marameria dawa cia HIV na ingikwira nduka give up. Imagine you have a whole all the dreams ahead of you. You can go, you can achieve them. If at all you take your medication na ndugetikire murimu wa mukingo uko define. Because apart from that ni uri mundu kiumbe mundu wagirire gukinya haria Ngai endaga no ndungi ngiuga ni atiriri reke tuma support tuma encourage na tutie kuma stigmatize no menya ni ukurikana kitambo tuokaga uguo wona wahuthira gacai uguo ngoya gikombe kiu no gakora ni ugicinire kana ni ugiteire koguo thaici ni ingiuria
let's support them. Undu uria ngiuga gwe thirikari na andu anene aria othe twi nao ningimuria atiriri, please do true allocation of funds kwi murimu wa mukingo. Ni tondu angiko tutikwa allocate enough funds na resources, we are going to lose our generations through HIV. Asante sana. Ngatho Jane. Thank you. Na ni juno tuigia na kanya kangi na ni watuthomithia na njira na waturirikania urathimo muno makiri. Amen. Asante sana. Thank you so much. Asanteni. Mwena wa Kameme TV reke tukinye hau ni undu wa mathaa maitu gathoni wa ngame ha nigetha makorwo makia baratha ya Kameme tuko tugithi kwiho mohoro tucoke tukijukie kindu gitwo baratha tukona muthenya wa rucio cihanda thaa 11 ngai enda na tukinyaniria gena hoini mwega na muhoreru ndukae kunyegenyora mutambo twambe tutikirie mohoro tucoke turike baratha geto non sizi mwaro wa ng'ethe tunene rucio. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Faster speeds, safe and secure. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Faster speeds, safe and secure. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Faster speeds, safe and secure. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya. Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is type crowd. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi cihanda thaa 4 cia utuko. Nario muthenya wa Jumamothi ni cihanda thaa 10 cia hwaini. Moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya. Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock.
God of Thunder, God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi Rauda ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mavirenya kibisa Aburu Chwadi kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Munyonyi, kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko, na rio muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Na kisha moja kwa moja matuko meragwo nĩ ngũrĩrĩri na o ta mũtugo maninagwo nĩ gũkĩa. Tũrathiĩ na mbere kũmũrĩka rũciaro rwa Gĩkũyũ na Mũmbi rũrĩa rũthondeketwo nĩ airĩtu wa Kĩkenda Mũiyũru. Ũmũthĩ tũkĩrongoreria mũirĩtu wa gatatũ wa Gĩkũyũ. Na niwe wetagwo Wacera. Wacera nĩ arĩ rĩtwa rĩngĩ nĩwe Wanjĩri. Acera nĩguo mũhĩrĩga ũrĩa wĩtanĩtio na mũirĩtu ũcio. Kĩhumo kĩa rĩtwa Mũcera kĩrĩ nĩ mũndũ ũtarĩ gĩikaro-inĩ kĩmwe, nĩ mwĩmathĩri. Njeri nĩwe raingĩra ũhoro ũcio wa gũcera. No hihi Acera mekũranĩte na maũthĩ marĩkũ? Ndaceraga nongĩ na no meragwo Mũcera